Mbeo ya Ngai rĩrĩa yagĩa thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩhia. Mũndũ ũcio aikaraga mũthingu. Mũndũ ũcio aikaraga mũtheru. Nĩ tondũ he kĩndũ kĩahandirwo thĩinĩ wake nĩ Ngai. Mũndũ ũcio no nginya agĩe ngũrani yake na mũndũ ũrĩa mwaganu. Mũndũ ũcio no nginya ũngĩmenya ngũrani. Nĩ tondũ he mbeũ yahandirwo thĩinĩ wake. Na yahandirwo thĩinĩ wake nĩ Ngai. Nĩgetha ekage maũndũ marĩa ma ũthingu. Nĩgetha agocithagie Ngai Ithe witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko magĩcoka mauga atĩrĩrĩ. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra. Ona ciana cia mũcukani. Mũndũ wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu. Ũcio. Maũndũ ma ũthingu. Ũcio ti wa Ngai. Ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa Ithe. Nathikĩrĩria. Haha. Mũndũ areka maũndũ ma ũthingu kana maũndũ ma waganu rĩ. Maandĩko maratwĩra ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra. Na ciana cia ũrĩa mũru noho imenyekagĩra. Ciana cia Ngai imenyekaga nĩ tondũ wa maciaro marĩa iciaraga. Nacio ciana cia mũcukani imenyekagĩra. Imenyekanaga nĩ tondũ wa maciaro marĩa iciaraga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Na noguo kũrĩ. No wĩke maũndũ maingĩ mũno. Marĩa ũngĩona nĩ mega. Marĩa ũngĩona nĩ makinyanĩru. Marĩa ũngĩona tarĩ mo Ngai endaga. No manakĩote maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa Ngai gwĩkĩra mbeũ yake thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ maciaro marĩa aciaraga. Aciaraga maciaro ma ũthingu. Aciaraga maciaro makenagia Ngai. Na mũndũ ũyũ nĩ amenyekaga. Nginya na mĩtugo na maũndũ make mothe. Koguo rĩ. Igũrũ tũtigathiĩ na ũhoro wa kũbahatisha. Mũndũ agathiĩ igũrũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ. Atĩ ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra. Na ciana cia mũcukani. Imenyekaga na ũndũ wa maciaro. Koguo gũthiĩ kanitha. Kuga Jesu nĩ Mwathani ti kũiganu. Ngai nĩ arabatara maciaro marĩa maumanĩte na ũhoro wa kwĩrira. Ngai nĩ arabatara ũguo ũrie ciĩko ciaku atĩ nĩ cia ũthingu. Kuga wĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Ti kuo kũngĩtũma Ngai Ithe witũ ahũre kĩrore atĩ wĩ mũhonoku. No maũndũ marĩa wĩkaga. Maandĩko matwĩra arĩa marigagĩrĩria nĩme ciao. Itikarie maũndũ marĩa moru. Na makarigĩrĩria mĩromo yao. Ndĩkarie maheni. Andũ acio nĩ maciaraga maciaro. Na rĩrĩa makaĩra Ngai. Ngai Ithe witũ nĩ amaiguaga na akamahonokia. Koguo ciĩko ciaku ndakwĩra Ngai Ithe witũ ena rekondi yaku. Na Ngai Ithe witũ ena rekondi yaku onani. Gũtirĩ mũndũ ũithĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Koguo nĩ wega. Tũikarage tũkĩmenyaga wega. Tũtingĩheria Ngai. Ithuĩ na ithuĩ tũngĩhera. Bwana asifiwe sana. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nakuo gwĩtigĩra Ngai nĩ gũthũra ũũru na gwĩka maũndũ marĩa Ngai atendaga. Koguo nĩgetha twĩgĩre na ũmenyo ũyũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũtigane na maũndũ maitũ marĩa twĩkaga moru, tũhote gwĩkaga maũndũ marĩa mega. Tũrabatara kwamba gwĩthukia. Ũrabatara kwamba gwĩthukia. Wĩthukia ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana wĩyũrie na wĩcokerie atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩ? Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ, gĩtũmaga wĩtwo mwana wa Ngai, kana gĩgatũma wĩtwo mwana wa mũcukani? Wĩthukie. Wĩthukie na niĩ ndĩthukie. O mũndũ ethukie. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, nĩgetha ahote gũthutũkania nĩ mwana wao. Bwana asifiwe sana. Na tũmenye wega atĩ nĩ harĩ na njĩra yathondekirwo nĩ Ngai. Ngai Ithe witũ. Agĩtũrekeria mũriũ nĩgetha agĩthondeka njĩra ĩyo, agĩthũkangia ũira wothe wa mũcukani. Andũ arĩa othe matũrĩtwo mohetwo nĩ mũcukani
gaithe witu akimohora na undu wa muru wake wa mumwe ariwe mwathani witu Jesu koguo ni wega tuikarage tukimenyaga jira iho ya thayo na gikeno hey ikwisi andu mararo mahura mazoezi agimakero mathie jimu negatha mundu akingaingiria matuko na mwere ndukanyitane negatha akaikangie tumatuko no maandiko mauga atiriri uraiwa matuko ma mundu ukoraguo guokoine kwa ngai ngai the bitu no bi ungituma uture muoyo ginyoko na ciana cia ciana ciaku ukona njiarwa cia njiarwa ciaku ni tondu wa gwitigira ngai na ngai the bitu no bi ungikunyiria matuko ona koro weka maundu maingi maria mangituma wone tari mumegu guturia thino matinge guturia thino ni tondu kiria winakyo kiguo huagia ni kia ngai ee kiria giothe tuhuthagira tuhetwo ni ngai tuhu ngai atuheire mihumu agituhe mwiri agituhe ciiga agituhe ugima wa mwiri agituhe hinya wa mwiri indo ciothe ni ciake koguo maandiko mauga atiriri no ucio wendaga gutura matuko maingi no ucio wendaga gutura muoyo no ucio wendaga gutura onaga maundu maria mega maandiko matwira wega ati nake ni uria wikaga maundu maria ma uthingu ni uria umaga kio kia ngai thutha na agakihingia bwana asifiwe sana bwana asifiwe sana maandiko mauga atiriri gukenari ni aria athingu gukenari ni aria athingu ni tondu acio athingu ri waganu ndungimanina ni megutura muoyo ni megutuuria muoyo ni tondu wa uthingu ria ngai the witu ekete thiini wao ni megutura muoyo ni tondu kiria menakio nikio ngai the witu abataraga nigetha aturie mundu muoyo no aria makoragwo na mbeu iria itari ya ngai thiini wao waganu ni kumanina maninaga maandiko mauga atiriri uria wina mbeu ya ngai thiini wake ndehagia no uria wina mbeu ya mucukani thiini wake niwe wihagia na mundu uyu thutha wa kwihia ri naguo waganu ni kumunina umuninaga Bwana Yesu asifiwe sana ndirenda guthomera ciugo cia ngai ni tondu ndirenda kurikia nigetha mundu atuike niauma nduma-ini atonya ugari-ini niki kirabatara guthii na mbere nigetha tuhote gwika maundu maria mega nigetha ngai the witu ahande mbeu yake thiini witu ni ari na undu turabatara na undu ucio turabatara nigetha ngai the ituikire mbeu yake thiini witu nigetha tuhote gwika maundu maria ma uthingu ni turabatara undu umwe na thikiriria maandiko ndirenda guthoma thiini wa ibuku ria atumwo guthoma thiini wa ibuku ria atumwo igiri ni tondu niguo ngai arandeithia atumwo igiri rauga atiriri nigetha mundu ahote kuhingia maundu maria mega nigetha mundu ahote kuhandwo mbeu ya ngai thiini wake ni ari na undu arabatara ngai eke ni ari na undu mundu ucio arabatara eke ni tondu maandiko marauga atiriri thiini wa ibuku ria atumwo igiri guthoma muhari wa 37 na riria maiguire uhoro ucio ri magithecwo ngoro-ini makiuria Petero na atumwo aria angi atiri ariu awa tugugika atia nake Petero akimera atiriri bwana asifiwe sana Petero athiire akiheana uhoro toguo ndugamite haha heane uhoro wa ngai na njukite kuheana uhoro wa ngai uria uhana itekuongerera kana itekurutaruta hatari kindu nguona kuma kwi mundu
ngibatara tu ngai unegere ngai ngoro yaku bwana sibwe sana Petro agethie na kihunjio horo na mahunjio horo wa ngai andu aria mahunjagirio horo cio wa ngai undu cio maragio gitonya thini wa ngoro cia andu na watonya ngoro ini cia andu acio ri maandiko matwira wega atiriri andu acio makimoria kiuria na makimoria atiriri riu ari wa ithe witu ri nitwo ni mwatu hi horo mwega ri tungigika atia nigetha tukagayo thamaki tungigika atia nigetha tukagayo thamaki ni atia mundu angika nigetha ahote kuma nduma-ini atonye utheri-ini mundu umi gikuo-ini atonye muoyo-ini maandiko mauga atiriri nake Petero akimera wega akimera atiriri mwirirei mucoke mubatithio o mundu o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha mwoherwo mehia manyu na nimukuheo kiheo kia roho mutheru nigetha mundu agie na kiambiriria kiega kia Kristo uria mwega na mukinyaniru arabatara kwirira mehia make na riririra mehia make mona mwari wa ithe witu maandiko mauga no nginya atwarwo rui na atwarwo rui abatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na abatithio ri ngai ithe witu ni agucoka amuhe kiheo kia roho mutheru ari o mbeu yake iria ngai ithe witu ekiraga thiini witu nigetha tukahota gwika maundu maria ma uthingu ni to maandiko matwira atiriri ati uria uciaritwo ni ngai ri mbeu ya ngai ni ikoragwo thiini wake na ni tondu wa mbeu ya ngai gukorwo i thiini wake ni ahotaga gwika maundu maria mega maria ngai ithe witu endaga mekwo koguo mundu ucio ndangininwo ni uru ndangininwo ni waganu ni tondu ni amenyete ma nayo maikamukura maandiko mauga atiriri no nginya mundu wothe mwana aciari athuri na atumia anake na airetu o mundu o mundu no nginya erire ngai ni tondu thamaki wa ngai ni ukuhiriirie na ndiramakaga muno hwaĩ githoma kio kia ngai ngĩigua uria uhoro wa thamaki wa ngai ukuhiriirie ithuĩ tũkĩrora kana tũgĩciria no tuone atĩ nĩ mĩaka ngiri igĩrĩ ĩthirĩte kuma rĩrĩa ciugo icio cia ngai ciaragio na andũ magakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo twagĩkorire maithe maitũ-rĩ na matũũrĩte matwĩrĩte ũthamaki wa ngai nĩ ũkuhĩrĩirie-rĩ niĩ ndaciarirwo ngĩkũra na ngĩgimara na rĩu ndĩ na mĩaka ĩyo ndĩ nayo na ũthamaki wa ngai ndũrĩ wakinya-rĩ andũ magakiuga ũhoro ũyũ-rĩ nĩ ũhoro ũtarĩ muoyo andũ magakiuga ũhoro ũyũ-rĩ ũhoro ũyũ nĩ wa maheni no ndĩ ũndũ ũmwe ngũmaka ngĩkwĩra nĩ tondũ na ndĩramakaga mũno hwaĩ ngĩthoma ciugo cia ngai ũhoro wa ũthamaki wa ngai gũka maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ũthamaki wa ngai nĩ ũkuhĩrĩirie nĩenda ngwĩre ngũthomere ciugo cia haha nĩgetha ũmenye ũthamaki wa ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ĩĩ na rĩu ũmenye wĩ mũrango-inĩ thamaki wa ngai wĩ mũrango-inĩ nĩ ũkuhĩrĩirie maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 ngũthoma mũhari wa ikũmi ĩrauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio o mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ o na mamenane na hĩndĩ ĩyo matukũ mau ma kũrigĩrĩria nĩ Jesu ũraria ũhoro wa matukũ ma marigĩrĩrio maandĩko mauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio na mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ o na mamenane ndĩndĩ ũhoro ũyũ matukũ marĩa tũratũũra ũnjĩre thikũ ici mũrahĩtania na mũndũ mwahĩtania na mũndũ kana mwakũiguana kana nĩ biacara mũrahũraga kana nĩ atĩa mũrekaga mwaga kũiguana ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aragire mwahĩtania kana mwahĩngana nĩ tondũ wa maũndũ manyu muoyo wa mũndũ nĩ wagire value na muoyo wa mũndũ nĩ wagire bata ũraigua mũndũ nĩ aga ĩĩ andũ a gũkũ othe maugaga nĩ kũrĩ o
Mudungania ni arariirwo. Na gutinamenya ko ri arariirwo. Kogwo ni cigo cia Ngai irahinga. Ikauga atiriri ati hindi iyo andu aingi ni makahingithio. Ona mundu aneane uria ungi. Na mamenane. Ndenda uroe rumena ruria ruikuo. Matuko maya turatura. Nginya gatagatiini ga ciari na ciana. Rumena ni ruingi gukira wendo. Rumena ni ruingi gukira wendo. Ni cigo cia rathi irahinga. Ati matuko ma marigiririo. Andu ni makanyihanyihirio wendo. Rumena na uru ni igakorwo cie nyingi. Andu ni makahitanagia. Mundu oragithagia uria ungi. Andu ni makaneanaga aria angi moragwo. Niguo cigo cia Ngai irauga. Koguo bataire kumenya. Ati uthamaki wa Ngai ni ukuhiririe muno. Matuko ma marigiririo ni mama ya turi. Ni tondu muoyo wa mundu ni wagire bata. Iko icio na andu matakimakaga waigua ng'ania ni yakuire. Andu matiramaka. Ng'ania ni yatutigire. Ni akihurukia uhoro. Tita tene riria waigua mundu ni akua. Ukamaka na ukarigwo gwathia atia. Iko icio andu marakua na andu matiratindirira. Andu ni mamenyeririe uhoro wa andu gukua. Niki? Ni tondu ni ciugo cia marigiririo irahinga. Maandiko mauga atiriri. Mwari wa 11 tondu niguo ndirenda guthoma. Na anabii aingi a mathara ni magokira na mahitithia andu aingi. Ndi andu horore tha ici. Uria twina anabii aingi a mathara. Uria twina anabii aingi a maheni. Uhingurire TV yaku ukore 99% iraria uhoro wa ahunjia acio maragia uhoro wa maheni. Wira wao no kwira andu matume mbeca. Wira wao no kwira andu ati thina ucio winaguo. No ninirwo ni kuruta gicunje kina. Na gutiri uki guthomera maandiko. Akwira mwathani Jesu niwe tithia kindu nigetha amuhonie. Jesu ahonanagia tuhu kiria giothe mundu abataraga. Jesu amuheaga tuhu. Koguo maandiko marauga atiriri. Ni tondu ihinda nirikuhiriirie ria uthamaki wa Ngai guka. Ni tondu twi mahinda ma marigiririo. Ni gukarahuka anabii aingi a mathara na nio mekuo thiku ici. Na matirarutana uhoro wa Ngai. Matirutanaga uhoro wa uthingu. Marutanaga uhoro wa nda ciao ene. Marutanaga uhoro wa mbeca. Marutanaga uhoro wa gutonga. Na tondu gutikiri mundu uthuire gutonga ri. Magagikorwo mena cirika ingi. Magagikorwo mena cirika maramatongia. Ni tondu na ndigithuire gutonga. No maandiko mauga atiriri. Anabii aingi a mathara. Ni makarahuka matuko mau ma murigiririo. Ni makahingica andu aingi. Ni makahingithia andu aingi. Andu marigwo ni njira ya muoyo. Andu maamuranio na njira cia thingu. Matwarwo njira-ini cia mathara. Bwana asifiwe sana. Na andu aya tondu ti atumwo maumite kwi Ngai. Ni atumwo matumitwo ni uria muru. Nikio gitumaga meke maundu maria moru. Nikio gitumaga meke maundu maria moru. Bwana asifiwe sana. Maandiko mauga atiriri. Na noguo ndirenda wike. Urothereria mahinda maria turi. Uroe mahinda maria turi. Kana cigo icio guo cia Ngai iraria. Niguo kuri na niguo kuhana. Maandiko marauga atiriri. Andu aingi ni makahitanagia. Na mahitania ri. Makoragana. Thiku icio uraigua mundu araheo 50,000 orage mundu. Na ni ma akamuraga na akamunina. Ni cigo cia rathi irahinga. Muthikiriria wakwa. Maandiko mauga atiriri. Thiini wa mwari wa 11. Na anabii aingi a mathara ni magokira. Na mahitithia andu aingi. Naguo uhoro. Na tondu wa waganu. Na tondu waganu ni ugakorwo uingihitio. Wendani wa andu aingi ni ukanyihio. Waganu niguo muingi thiku ici. Gukira wendani. Rumena ni ruo ruingi thiku ici. Gukira wendani. Niki? Ni tondu Saitani ri. Saitani ni egereire na andu ake. Saitani ni egereire na ruciaro rwake. Ruria rwikaga maundu maria endaga. Ruria rutendaga Ngai. Bwana asifiwe sana.
ruri arutendaga ngai ruri arwikaga maundu mariekaga ruri ekirire mbeu yake thiinie waruo na maandiko marauga atiriri ni tondu wa saitani guthama koguo ri ginya wendo ni wanyihire naguo waganu ukeingiha tarora matuko maria turatura ure waganu uria wikuo thiini wa bururi ure waganu uria wikuo thiini wa thi unjire ni matuko mariko turatura turatura matuko ma marigiririo haleluya Niwega wecirie uri ukuhonokia muoyo waku utigane na thi iki uri ureka utigane na aria metendaga ngai mathi na mbere na gwika maundu maria mekaga we uhonokie mwiri waku uhonokie muoyo waku ugatura tene na tene ni tondu uthamaki wa ngai ni ukuhiriirie athikiriria kiria kigiretie uthamaki wa ngai wiikuruke kana kiria kigiretie Jesu agee kanitha undu uyu wahinga ri Atiri odogi ogekeka. Noka rubetaka kahuhuo. Odoyo wekeka odogo guthomera ri. Noka rubetaka kahuhuo. Na karubetaka kahuhuo. Jesu agere kanitha. Kandi komarauga atiriri. Naguo horoyo wa uthamaki. Naguo horoyo mwega wa uthamaki. Ni ukahujio thiothe. Utuike oira kuri andu andurire ciothe. Na hinde iyo ri Nirio idhirero nigakinya Kene kio kigiretie Mumena Kristo oke na njira ya njega ni tondu ni akirie guka na mumena Kristo riria goka andu ni makaremwo ni kuthutukania mumena Kristo ni tondu agoka na njira ya kanitha maandiko niguo maugaga riria goka agoke nyitithanitie na kanitha Na niaga ikani na gite kia gai. No maandiko matwira atiriri. Kiria kigiretie maundu mau mahandike. Ni tondu horo wa gai. No nginya wambe uhunjanirio. Thino yothe. Thino yothe. Wahunjanirio ri. Andu maumenye. Mundu akiregera ri. Eregagiria kimenyaga atiriri. Ni nie nderegera. Kiria kigiretie thamaki wa gai. Karubeta kahuhuo. Ohoro ũyũ wa Ngai nĩ ũrabatara kwamba kũhunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe. Kũrĩ andũ matarĩ maiguo ũhoro ũyũ. Kũrĩ andũ ageni mũno na ũhoro ũyũ. No kũringana na ũrĩa tũrathiĩ. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ tondũ na kũngĩtuĩka he gĩcunjĩ gĩtarĩ kĩiguo ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno. Na rĩrĩa gĩcunjĩ kĩu gĩkahinga, nĩrĩo ũthamaki wa Ngai ũgoka. Thikũ ici. Taru bururi uyu witu wa Kenya. Mundu no egwatirie uge ndaiguaga uhoro uyu. Uhoro uyu ratukora nginya mbathini. Kuri arathie ugakura kwi muhunjia woka mbathini akuya uhoro. Gute kumakania arakuya uhoro. Arongoreirie ki? O kiri arongoreirie. Kana ni ari coka gwitie mbeca. Kana ni ari kwira uhothe. Umarakioto ni aba kuya uhoro wa uthamaki wa Ngai. Bade koma uga terere. Uthingu ni ukanyiha. Wendani ni ukanyiha. Waganu ni ukaingiha. Na niguo kuri matuko maya. Koguo ri. Tiga kugia na nganja. Tiga kugia na mohothia. Ni tondu uthamaki wa Ngai. Ndutirite guka. Uthamaki wa Ngai no uroka. Uthamaki wa Ngai ndutirite. Tiga kuigua ni miaka mingi mithuru. Kuma riria cigo icio ciaririo. E maundu matahingite. Na mahinga. Maundu mau mahinga. Uthamaki wa Ngai ni uroka. Maandiko mauga atiriri. Nigetha mundu ahonokie muoyo wake. Nigetha mundu atigane na shaitani. Nigetha mundu etanio na Ngai. Nigetha Ngai ahande mbeu yake thiinie witu. Maandiko mauga atiriri. Mwirirei. O mundu o mundu. Thiinie wanyu. Na mubatithio. Mubatithio ri. Ni mukoherwo mehia manyu. Koguo ubatithio niguo ishara. Ya kuonania mundu ni oherwo mehia make. Ubatithio niguo ishara. Ya kuonania mundu ni
mondo ni asiaro no thamaki wa ngai ni tondu yo ni yo njira ria ngai athurire andu othe mondo werira mehia mondo othe weriria kugarurukira ngai erira mehia agatwarwo ruwi na cigo icio ni theru muno ni tondu kiu nikio kiambiriria gia mondo kuhonoka kiu nikio kiambiriria kihonokio wa mondo ni weriri na ruwi na roho mutheru wana cigo sana tondu roho mutheru ni roho wa ngai we mwene uri uturaga thiini wake atugayagira atwikagira mbeu iyo yake ya roho mutheru tukahota gwika maundu maria mega maria magereire na maria makiganire kuringana aria bururi uyu witu ukinyite riari uhoro wa bururi uyu ni tondu nikuo njikaraga ndiuyi na kuu kungi njuwi guku uhoro uyu wa ngai aria ukinyite ni utuikite urimu uhoro uyu wa ngai ni utuikite ni tari urimu ni tondu uhoro uyu wa ngai ni wamenyerirwo muno ni andu andu ni mauraririe muno ni tondu wahunjia mathara kuhuthira uru andu ni maithire ngoro ni tondu wahunjia maheni guthukia uhoro uyu wa ngai no na korwo ni mauthukia ri kuu ti kuga uhoro wa ngai turi muoyo kuu ti kuga ati maundu maria ngai eraneire matingihinga no makahinga uhoro ugicambicuragwo kana utegucambicurwo undu uyu no nginya ukahinga maundu maria mothe ngai thaitu eraneire angikorwo ni eraneire muoyo muoyo ni kuri angikorwo ni eraneire riko ni kuri na riko haleluya na mau maundu maria mekagwo ni ahunjia aya mathara-ri matingigiria itua ria ngai rituike ati ni rikurara kana gutuike itua riria ngai kana kiraniro giki kia ngai ni kia maheni kiraniro kia ngai kiri oho uhoro uthukio kana wage guthukio ni hari na muoyo no thamaki wa gutura na ni hari na mwaki uria uhaaririirio andu aria makaregana na ngai wana cigue sana haleluya na niguo kuri thiku ici andu othe ahunjia mararugama maretia andu mbeca riu we na wona ndoka ndarugama haha ni uramenya haria ndirikiriria ni tondu ndirikiriria gukwira urehe mothi niguo guthiaga na nikio giatumire andu aingi mararia kiugo kia ngai ni tondu ahunjia ni mahuthiririe uhoro uyu na njira iria atari njega ni tondu ngai ithe witu ugaga mundu wothe arute wira mundu wothe arute wira ni hari ngurani ya wira wa ngai na wira waku no ni tondu andu kuhuthira uhoro uyu wa ngai na njira iria atari njega nikio giatumire nginya andu gutire weriragiria kuhonoka gutire weriragiria gucokerera ngai ni tondu watuikire biacara no ma na kihoto ni ati uthamaki wa ngai gutire kindu kingi ucambicura kiugo giki kia ngai ni githeru muno na gutire undu ungi ucambicura ni tondu kiugo kia ngai kiaumire kanua-ini gake bwana cigue sana koguo niwe witwire matua maria mega na makinyaniru wiriririe kuma ngai thutha wiriririe kuma ngai thutha na wiriririe kuma ngai thutha wirire mehia maku na wirire mehia maku ubatithio na maĩ na wabatithio na maĩ ngai ithe witũ nĩarĩcokaga gũbatithie na kĩheo kĩa roho mũtheru nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩranĩro kĩrĩa ngai erĩire harĩ andũ arĩa othe mamũkuhagĩrĩria ũngĩkuhĩrĩria ngai no mũkuhĩrĩrie na njĩra ĩrĩa njega nĩ arĩ na magai aheaga mũndũ ũtangĩhota kũheo nĩ mũndũ koguo maandĩko mauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo nake Petero akĩmera atĩrĩ mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo muoherwo mehia manyu na nĩ mũkaheo kĩheo kĩa roho mũtheru nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu o na arĩa othe marĩ kũraya gwata arĩa othe mwathani ngai ithe witũ ageta moke harĩ we ngai ithe witũ nĩ aragwĩta nĩgetha ũke harĩ we ngai ena bata nawe nĩgetha ũke harĩ we na woka harĩ we akũhingĩrie kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa eranĩire atĩ wothe ũrĩa ũkamũkuhĩrĩria wothe ũrĩa ũgoka harĩ we
ni hari na kiheo eh ni hari na muoyo we ni hari na muoyo ngai bitwere iria ndore magoka hari we ngai da bitu ni gwetana aretana areta mundu wothe okiotha makine wake nigetha muhonokie nigetha muhe kiheo na riu ningi akamuhe kiheo kia akamuhe uthama akamuhe muono uthamaki wa gutura Bwana asifiwe sana. Maandiko mauga atiriri. Nigukorwo ni ithue na ciana citu twereirwo kiranero kiu ni Ngai. Ndirakwiria gutire mundu Ngai ombire akamucina kana akamunina. Ngai ombete mundu na kihoto kiega. Ngai ombete mundu wothe na muhianira wake. Eke maundu maria magireire. Akenagie Ngai ithe witu. Na kegai ya kamo ya muwe. No ni todu wa saitani. Kuroga maithenyari ya gai. Ado ni maa uberiro maitho mao. Makia kumenya gai. Makiorira mihango ine. Na iyodo ine na maodo ine. Makia kumenya wedo wa gai. Maga kumenya wedo wa gai. Na mama tukono maradhiye. Odori ya saitani ya bako ya niya modo na guo. Ni ate ni ogoto urago kuhu. Na nima onawaigwa modo ni alaku yado makaga. Totiwe rakuire na ni mamundu akiari gwaga nie gutura guku nginya ngai gania no horo waku gutura muoyo undu ucio we na ngai koguo ri saitani hediri aratuheneraria na maundu maria maguku thi ona miagwiria turaga guku ri ndari handu aturirikanagia ati ni tugakua na ni magutire mundu uyi tondu na rucio ingikuria uria gwake ndungijira Ige kuri uria gwakia rucio ndungijira. Koguo ni thiri saitani ariganageria mundu nigetha mundu aremwo ni gutara matuku make. Waremwo ni gutara matuku maku. Ni tondu saitani ni amenya mundu amenya gutara matuku ni ahota kumenya ati ti wa gutura guku thi. Koguo ni ahota gwika undu uria mwega ukona ni ugucokerera Ngai ni tondu matuku no marathi. Taru uria urareira tiguo uria umuthi. Uria urareira tiguo uria umuthi. Ono genia uria ukiriria muthi tiguo rokirite ira heka undu gatirukite koguo ri saitani ndendaga mundu amenya gutara matuku ni tondu twamenya gutara matuku maitu ni to mundu amenya gutara matuku ni ona akihota na kiene ya gucokerera Ngai wake Bwana asifiwe sana maandiko matura Ngai ithe witu niwe uretana Na tondu Ngai ithe witu ni woretana. Aretana nigetha andu aria othe etete. Moke hari we amahonokie. Moke hari we amaiguire tha. Moke hari we amahe kirigiriro. Giaguo aturania nake. Matuko matare muthia. Nake nguire andu omwe. Andu ingi matamenyaga. Andu ingi maugaga atiriri. Wakua ni wora. Gwado maugaga maugaga waku niwo no horo waku thiragira hau no mautima ni to ni maheni bona sibe sana gekuo kia mundu we na mwere na thakame gikoragwo gikiambiriria kia muturira waku uri ugatura tene na tene mundu akua Matuko ma mundu mathira ma guku thi. Matuko ma mundu ma gutura guku thi mathira. Gikoragwo gikiambiriria kia mundu gutura muturire wa tene na tene. Na gutire mundu utagatura tene na tene. Mundu uria muthingu ni agatura tene na tene. Na nginya mundu uria mwaganu ni agatura tene na tene. Atia. Ni maandiko. Ni maandiko ma Ngai matheru. Mundu uria muthingu ri ni agatura muoyo tene na tene na kiuria mwaga nduri ni agatura muoyo tene na tene no ngurani andu ayeri ni ati haria mundu uyu muthingu agatura tio mundu uyu mwaga nduri agatura gituro kiu gitigakorwo gikimwe no the eri gutiri utagatura muoyo wa tene na tene nikio ndirakwira Ngai ni aragweta Ngai ni aragweta nigetha uke hariwe umukwiriria muru na mwari wa ithe witu Otuwe matuwe mbari ya mega na makinyaniru. Gaya kwa ya muono wa maki wa gutura.
ona gukuo gutige kumakia andu ingi onge uria mundu undu uria tigirete muno andu ingi maugane uria tigirete gukuo muno etigira gukuo gacoka agetigira guthina no mundu uria witetwo ni ngai agoka hariwe he maundu matangi mumakia ta mau mundu uria muthingu aikaraga na uthingu etereire gikuo giake ni tondu ni oi ni agatura muo tene na tene no mundu uria mwaganu ni amakaga muno ni tondu ndamenyaga akuaga thiku tiga gwikara muturire waku bahatisha ikaraga muturire waku menya kuri urathi aru ngioka wagige nyikirire ngari ya wagige ngimenyaga rendiga wagige no nawe kuria winukaga uri aisa ngari ya kwanyu ni tondu ni oi igutiga haria umagira uguo noguo gutarie muturire-ini ni wega wikire kana umenyaga wega ngari iria wikirite ni kwithiaga utige kubahatishaga utigage kuga ni oi ni kuri ngai na ni umwitigirite na ni umutamburite muno wikire ngari-ini yake wega wikire thabina-ini yake wega na waikira thabina-ini mona mwari wa ithe witu uhoro wa gikuo ndugakumakia ni tondu hari ori hari utonyete ngari iria wikirite ni umenyaga wega ngari iyo kuria gutwaraga haleluya no kuria andu aingi matoi ngari iria maikirite kuri ikamarigiriria ni tondu wira wao ni gucanganya maundu muchanganya maundu muchanganya uguo uguo bebe na mboco uguo ngai arenda mundu wa mwiri umwe angikorwo ni uthamaki wa ngai wikire uthamaki-ini wa ngai hatari na undu ungi urenda angikorwo ni uthamaki-ini wa thi wikare uthamaki-ini wa thi ukimenyaga ngari iyo haria gagutwara igagutwara riko mandiko mauga atiriri muthikiriria wakwa gutire mundu utagatura muoyo mundu wothe mwaganu mundu wothe muthingu othe ni magatura matuku matari muthia no ngurani yao ni haria mundu agakorwo uria muthingu agatura Jerusalemu njeru nake uria mwaganu agatura riko matuku matari muthia wana sigue sana ngai ni aretana na retana riake ni getha umukuhiririe ni getha uke hariwe na woka hariwe wi uratigua na urathikiriria muthikiriria waku ngai akuhonokie na undu wa murwe njira ni yathondekirwo na ithuĩ twameragire njira ni yathondekirwo na igitemwo ni andu maregete kumigerera na ndira ĩno yathondekirwo ndĩ na thogora mũndũ arabatara gũthiĩ thogora ũrĩa mũndũ arabatara gũthiĩ no thogora wa gwĩtĩkĩra gũtigana na maũndũ make moru gũtigana na maũndũ make ma nduma etĩkĩre ũthamaki wa ũtheri nĩ getha ahote kũingĩra njĩra ĩno wega wa njĩra ĩno arĩa ĩkenagĩria mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto gĩa kũmĩgera matua me harĩ we njĩra ĩno yathondekirwo nĩ mwathani jesu yathondekirwo nĩ getha atikanagĩe na kĩgwatio mũndũ ũkahota kũrũgamia kĩhoto na uge atĩ ndaiguire ũhoro ũyũ wa ngai na nĩkĩo ndagũthomera mandĩko mauga atĩrĩrĩ no nginya ũhoro ũyũ wa ngai wambe ũhunjio thĩ yothe na wahunjio thĩ yothe mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũhoro ũyũ wahunjio thĩ yothe nĩrĩo ũthamaki wa ngai ũgoka haleluya ũyũ mandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ hamwe na ciana citũ twĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu gwatarĩ othe ngai ithe witũ ageta moke harĩwe bwana sigue sana haleluya kĩĩranĩro kĩa ngai nĩ kĩa ngai na andũ ake nĩ kĩa ngai na nĩ kĩa mũndũ na ciana ciake na nĩ kĩo mandĩko maugaga wega erera mwana njĩra ĩrĩa njega ĩrĩa ya ũthingu no na akũra ndakamiuma erera mwana njĩra ĩrĩa njega no na akũra ndagatigana nayo haleluya mandĩko mauga atĩrĩrĩ mandĩko mauga atĩrĩrĩ ngĩrĩkio wĩ ũrigagwo kũhonoka ũrore naku
Nio riga guo kuhono ka uge atia. Vere arata aku atia. Ikere li olea gai ya nauga. Ikere li olea gai ya nauga. Nega na wete kia gai ne muega. Nega na wete kia gai ne muega ali. Arauga atereere. Samai muone ate Jehova ni mwega gukena ni mundu uria uraheire hariwe maandiko marauga tucame ngai na twa mucamari ni tukuigua tene mwega gutiri ungicama ngai ahote gutigana nake gutiri ungicama ngai ahote gutigitheria na tondu ngai ithe witu ni mwega Gaithe witu ni mwihokeku aratwira atiriri tabai mujame na mwajamari muigwe ati ndi mwega ni tondu gukenari ni uri ucamite ngai na acama ngaire ni arirahaga ni tondu wa ngai mona mwari wa ithe witu na arikorwo wa acama ngai ni tondu ungicama ngai no tura wigangarite no tura wiraheire Gucama ngai ithe witu ni tondu wirire watua matua mega na marungu ma gucama ngai ndungihota gutigitheria cama uria ngai ithe witu akoragwo naguo ni mwega muno mundu ndangihota gutigitheria haleluya gutiri ungihota gutigitheria cama wa ngai ni tondu ngai witu ni mwega ngai witu ni ari cama aratwira tumucame tuigue ati ni mwega na arikorwo twacama ngai Na twasema ngai ithe witu ri tutingihota kumwitigithia ni tondu kiria turikaga no kwiraha turirahaga ni tondu wa kugia ndugu na ngai ni kwiraha turirahaga ni tondu wa gucama ngai ithe witu Hallelujah thank you father Hallelujah Na arikorwo twasema ngai Samai muone durerwo murie urerwo mucame andu aria marugaga irio atumia itu Ano tu mende te muno. Iria mekuruga. Iria mekuruga. Iria koneka nyama mararuga. Ukora makoroga maita meri. Ukona mundu ni aruma. Akoro nyama ndima na cube. Iga kiongererwo cube. Nigetha musamo wayo ukoro wi mwega. Koguo riria mundu acama kindu. Riria mundu acama kindu. Niahota kumenya kana ni kiega kana ni kiru. Niahota kumenya kana ni kiroro kana ni kiri na cama. Maandiko marauga atiriri. Ngai ithe witu no atinde agitwira ukai uthamaki-ini wakwa na tukaga kumenya uria ngai ithe witu arauga no arauga atiriri tigai ukai mujame tu anini muone ati ndi mwega na mwajama ni mukumenya ndi mwega na mwajama ni kiria murikaga ni tondu wa cama wakwa mutikahota kundiga mutikahota kundekia ni tondu kindu kiria murikaga ni kwiraha murirahaga ni tondu wa kunjama Moka igu ati ndi mwega. Haleluya. Ni ari na mundu gukena. Na mundu ucio gukena. Maandiko marauga ni uri ucamite ngai. Ni ari na mundu gukena. Mundu uyu gukena. Ni uri ucamite ngai ithe witu. Na arikorwo wa cama ngai ithe witu. Wiigue ngai ithe witu ni mwega. Haleluya. Andu ni manera ni tondu wa maundu maingi. Andu ni manera ni tondu kuri andu ona mundu wiraga ni tondu araikaragwa kena na buroti na no wega tondu kirathimo kuri mundu wiraga ni tondu aria ngwa mbeca nyingi no maandiko marauga atiriri macio mothe ni matuhu ni tondu kindu kiria kingituma mundu erahe mwiraho uria mwega na mukinyaniru no gucama ngai ithe witu haleluya no gucama ngai ithe witu Twasema ngai ithe witu ni tukumenya ni mwega na twakenya no tamenya ni mwega ni tugutura tukenaga ni tondu wa kwiraha ni tondu wa ngai ithe witu Bwana sibe sana Haleluya Maandiko mauga nigetha tuhote gucama ngai ithe witu njira ya gucama ngai ithe witu mona mwari wa ithe witu ni twirire mehia maitu tuthoke tubatithio o mundu o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Na ni tukuherwo mehia maitu. Na tuherwo mehia maitu. Ni tukuheo kiheo kia roho mutheru.
etodo gotiri okono thamaki wa ngai atare muciare na mai na roho na ni mandiko nikio ngai arauga inyue muri batithagio na mai na nie ngai the witu ni ndi mubatithagia na roho mutheru nigetha njikare ni mwetereire mutorie mugoka ndi muhe muoyo twerire mehia maitu na tubatithio na mai nigetha tuoherwo mehia maitu tuoherwo mehia maitu ni tugacoka tuheo kio kia roho mutheru nigetha kiirigiro gitu gikinyanire nigetha maritwa maitu marutwo ibuku-ini ria riko matwarwo ibuku-ini ria muoyo wee ni urabatara ritwa riaku wee riandikwo ibuku-ini ria muoyo na nigetha rirutwo mwena uria ricoke mwena uyu ni urabatara kwirira ucoke ubatithio haleluya ndirakwirire kuri ahunjia meraga andu tonginya tonginya wee ukanguhoere wakihonoka niguo ahunjia meraga andu no kio kia ngai kirauga no nginya twirire riria mundu erira no nginya aikurukio rui ona jesu we mwene ni abatithirio nginya jesu we mwene ni aciarirwo na mai na akiheo kio kia roho mutheru nigetha atuike kionereria gitu kiega undu uria turikaga nigetha tukagaya muoyo na uthamaki wa gutura ndimenyaga urutani uyu wa kuheanira waumanire naku tondu umete maandiko-ini ti maandiko urutani ucio ndimenyaga kuria waumire no ndikumaka muno i ni tondu ni urutani wa andu na mundu ndari undu atangikwira mundu ndari iheni atangikuhenia ni tondu urutani wa mundu maitho-ini ma ngai kana ugi wa mundu ni kindu tuhu bwana asifiwe sana koguo ri gutigana ciugo ici wee uranjigua uthamaki wa ngai ni ukuhiriirie ni tondu wa uria ngai endire kirindi giake gia guku thi ni kuruta arutire muru wake wa mumwe nigetha wothe ukamwihoka ndakanore no akagia na muoyo wa tene na tene haleluya ni tondu wa wendo wa ngai hari kirindi gia guku thi nikio giatumire arute muru wake wa mumwe nigetha wothe umwihokete ndakanore no akagia na muoyo wa tene na tene koguo ni haku wicirie withukie wiigue wiigue kana uguikara uguo kana uguthii na mbere na guikara uguo wiikaragai kana ni ugutua matua maria mega watua matua maria mega jesu akuhonokie ni tondu ni agwete muoyo jesu aikuhonokia na akamenya guturia egukuhonokia na aguturie na watoria akakwe muoyo ona uthamaki wa gutura ni tondu uguo niguo ngai andeithia kwaria uthamaki wa ngai ni ukuhiriirie ni wega uthare ngoro yaku na nie thare ngoro yakwa na kiria giutuma tuthare ngoro citu no gutua matua maria mega na maria makinyaniru tumenye atiriri ati kiambiriria gia kugia na uugi ni gwitigira ngai nakuo gwitigira ngai ni atiriri ni twitigire ngai na tume maathani make thutha bwana asifiwe sana ni tugutura na uugi kuri andu aingi maninitwo ni tondu wa kuhe uhoro wa maheni kuri andu aingi maninitwo ni tondu wa kwaga uugi no ni tondu wa kwaga umenyo no mana kihoto ni ati kiambiriria kia umenyo ni gwitigira ngai rekei tucokie ngatho muthamaki mwega na muthingu ni tuo kambiriria ya kumia roho ya muthenya wa umuthi ngai ithe witu twigucokeria ngatho na tukiambararia ritwa riaku ngai ni wega ni tondu kuma riria twambiriirie utungata wa muthenya wa umuthi ni ukoretwo wi hamwe na ithui ni tondu ni utuhete mugate waku ngai ni turite ngai ithitu na tukanyua na tukanyotoka tukaigua wega ati kiambiriria gia kugia na uugi kana umenyo ni gugwitigira na kuma maathani maku thutha ni wega ni tondu wa muthikiriria uria wathikiriria ungiro murathima na umwike wega
Wacha wega waku no tugi waku na thaciaku. Irotorani hamwe nao ngaithe witu ni ndaguthaitha. Tuteithie no tuotithie gutua matua maria mega. Maria makinya ne rungaithe witu Jehova. Maku makiogia kuthutha na watho waku ngai. Nigetho gatuhe muoyo no thamaki wa gutura. Tuteithie gutaraga matuko maitu. Tuteithie no tuotithie gutaraga matuko maitu. Ni tondu riria mundu atara matuko make. Nyota kuigua ngaithe witu baba. Nyagucokia gwataniro yaku nake. Riria mundu amenya gutara matuko. Ne amenyaga ati guku thi no mugendi. Na mwihitukiri ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuotithie na woti waku ngai. Tugetige na ngaithe witu baba. Thayu waku na utugi waku ngai. Irotorani hamwe na ithuĩ ngai. Ungikona na ringi Mwathani. Twina thayu ithuothe ngai. No tugagucokeria ngatho. Na tugoce ritwa riaku ngai. Turathimaniria hamwe ngai. Ni tondu kirathimo ni giaku. Turathimaniria hamwe muthamaki. Ni tondu we ni warathimanaga. Na kirathimo giaku kiria gitaumagwo thutha ni kieha. Ungira turathimana kio. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakihotha o hari we ngai. Uyu ni waiguana ni ugutuhingiria. Ni tondu we ni we ngai na muhingia wa ciaraniro. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rĩu twakuhoya. Ona twagucokeria ngatho. Amen. Amen. Ngai aramurathima. Na uwike wega. Amen.